Bunge ya kaunti ya Kirinyaga ithiĩte na mbere kwarĩra mĩtaratara ya gũthara mũingĩ kuma kũrĩ mwaraho wa maĩ ũrĩa ũgũmĩire kaunti ĩno. Kũringana na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ĩno Mũrĩithi Kĩbĩnga, kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe nĩ marũgamĩtie cikaro cia mbunge ĩno nĩguo matangĩkĩre arĩa mahutĩtio nĩ mwaraho wa maĩ. Ndĩracokeria ngatho county government itũ kũhũthĩkĩra Anne Waigũrũ nĩ arehire response team na igithondeka igĩũka na matingo tuko na muthenya na mawaziri twatutaga tuko na muthenya no rĩu mbura nĩ ingĩhire ime nĩ hĩtũkire macini iria twĩ nacio. Kĩguo no tũrie mũndũ wothe wa wendi mwega ena macini, national government yũke tũteithĩrĩrie tondũ ward icio ciothe cia Mwea cirakorwo nĩ mbura rito rĩmwe na macini nĩ nini. Kĩbĩnga augĩte bamĩrĩ nyingĩ mwena wa Mwea itigĩtwo itarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba ciao kũmomorwo nĩ maĩ, na ũguo kũrĩ na bata mũnene matangĩkĩrwo na ihenya, gũkũ akĩũria mũingĩ gũkorwo na wĩmenyereri makĩria. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa Kwamũrwo Grace Kamau. France ya Mwea nĩkuo gwĩ thĩ mũno, ũguo maĩ moima Gĩcũgũ moima Ndia maroka Mwea, na Mwea nĩkuo maĩ mothe morĩire. O mũthenya MCA wothe wa Mwea, especially ward ici ciana gũkũ ithano, twambĩtie na Mũtithi, Kangai, wa Mumu, Tembere, Thiba na Gathigiriri. Ma MCA macio mena thĩna mũingĩ mũno wa France. MCA wa Mumu Peter Njĩrũweche nĩ orĩtie thirikari kũrehe ũteithio wa irio mwena wa Mwea, gũkũ nake mũrunawe wa Tembere Peter Karĩnga akĩũria ateti kwaga kũhũra ũteti na mwaraho wa maĩ. Kenya national government declare lower Mumu and lower part of the lower Mwea as a national disaster tondu rĩu nĩ gũthũkire piũ. Ta rĩu county government ya Kirinyaga nĩ ĩroneka ũndũ ũyũ nĩ mũnene kũmĩkĩra, nĩ twagĩrĩirwo rĩu nĩ gũtua ĩno nĩ national disaster. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.